Bũrũri ũkĩerekera gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte, mbeũ njĩthĩ morĩtio gũikara maitho na kwĩhũga na ateti aregenyũku mĩtugo na arĩa mangĩenda kũmahũthĩra na njĩra njũru kwagagia thayũ wa mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni orĩtie Akenya kũiga thayũ na gũthiĩ na mbere na gwetha ũboco wao matekũrora mũndũ aranyita mbaru mwena ũrĩkũ wa ũteti. Tuangazie amani katika nchi yetu ya Kenya. Tusije tukatumiwa vibaya, tusije tukatumiwa kuangamiza wengine, tusije tukatumiwa kuangalia wengine na vijicho mbaya, kwa sababu unasikia nyinyi ni wanabiashara. Kwa hivyo tukielekea katika 2027 general elections, I would pray for peace. Kila mtu ako na haki ya kuzungumza, lakini usizungumze maneno ambayo inadunisha mwingine ama kabila lingine ama dini nyingine. Kwa hivyo kila dini, kila mtu, kila eneo, kila sehemu ya Kenya yote inahitaji kuendelea, inahitaji kuwa katika Kenya na inahitaji maendeleo. Oho Muthoni orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba ikundi na kũhĩmbĩria igĩna iria thirikari ĩkombagĩra ikundi ta icio nĩguo mahote kwĩhũra njeki mawĩra-inĩ mao, akĩmoria gũtigana kaimana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na iria irahũthĩrwo na njĩra nene gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ, akiuga ũũ to kũiga ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ, no nĩ nginya kũmacokia thutha ũthii-inĩ wa na mbere. Usikae chini ukaja ukasema that those funds belong to anybody, that those projects and those programs and the monies belong to you, not anybody else. Vijana wadogo wameanza kupatwa na respiratory conditions because of the electric cigars, because of vapes, because of pouches, because of shisha. Issues of drugs and substance use, please let us reduce them. Atongoria ya marĩtio marĩ kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya kĩgomano kĩa biacara na kĩrĩa kĩrehete hamwe ahũri biacara kuma ikamba-inĩ na kũrĩa metanĩte na kayũ kamwe, mbeũ njĩthĩ nĩ marabatara kwĩmenyerera mũno bũrũri ũkĩrora gĩthurano-inĩ mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.